Canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũngwe Men thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boss ya mwago rĩu nĩ four times stronger. Nyitana guoko ndũgamia wega nĩguo nyone Asanti. maũndũ mothe nĩmagũthira. Twĩna ageni aitũ haha ũguo na ndĩrenda tũthiĩ straight to the point na ngũririkanie ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa thoko, uge we ũkwenda kũgũra itangi rĩu na ũmenye nĩ rĩa ciringi ngiri 35. We ũrĩa ũkwenda kuga bei ĩrĩa nini mũno ũngĩgweta nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtuĩka we ũgĩtuĩka nĩwe successful bidder. Ndĩrenda ũhũre star 292 hash tigiti ũkũgũra na ciringi 50. We rũmĩrĩra, hũra star 292 hash harĩa nĩ ũkũheo option 1, ũcagũre option 1. Rĩu harĩa nĩ ũkũheo thogora, mathogora rĩ ũgũcagũra mathogora gatagatĩ ga kĩ kathogora ũkũheo mathogora gatagatĩ ga 500 na 2000. Rĩu ndĩrenda we wĩke ũguo, ndĩrenda ũhũre star 292 hash, star 292 hash. Mũndũ ũgwĩtwo Birĩ wa matumbĩ, Birĩ Mũthoni kana Birĩ wa kũrĩa Wangigĩ thoko ya matumbĩ, ũyũ akoragwo e mama yao mwena-inĩ wĩgiĩ matumbĩ, nĩ anyitĩtwo nĩ mũcimba wa mamu wao na mamu wao akoretwo thibitarĩ na mamu wao arahurũkire Thursday. Maracemania kũrĩa Gĩkambura hakuhĩ na kanitha wa PCA Musa Gĩtaũ. Mathiko nĩ Friday gwake Nyahururu ĩrĩa Bondo kĩa ndege. O mũthenya mwĩna gĩthomo kĩranjia thaa 9 o gũkũ hakuhĩ na kanitha wa Musa Gĩtaũ Gĩkambura. Pole sana Mũthoni. Na mũndũ gwĩtwo Kevo nĩ ũrĩ gũtigwo nĩ cũcũ wao. He Kevin ũcio nĩ cũcũ wao. Mamu wanyu etagwo Margaret Njeri wa Kamau kana nyina wa Kabere. Poleni, poleni sana, poleni sana, poleni sana. Alright. Rĩu rĩ, mwanake wa Dania Nyathona ũranjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ, thank you so much. Rĩu rĩ, ndĩrenda gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ hena andũ megũkĩte. Rĩu rĩ, andũ aitũ. Rĩu ũkũnjĩrĩte ũretha your brother. Your brother etagwo Michael Mũcera. Michael Mũcera. Ĩĩ, na nĩ eĩtaga Baite. Michael Mũcera kana Baite. Ĩĩ, harĩa arutagĩra wĩra mamũĩ Baite. Ĩĩ, arutagĩra Michael, we wĩtagwo? Catherine Wandĩrĩ. Catherine. Wandĩrĩ. Kuma kũndũ gũgwĩtwo Njikaraga Kangemi no njiarĩirwo Embu. Embu. Hau nĩ hega. Aya, mũndũ ũyũ ũrĩa ũrĩte rĩ, aretwo etagwo Michael Mũcera. Michael Mũcera. Baite. Mũcera. Kana Baite. Rĩu rĩ, orire tu Orire 2018. 2018. Na nĩ wa gũciarwo 1979. Okay. Haya, orĩire Orĩire Gĩtarũ hau Kanjerũ nĩho aigĩte wĩra. Gĩtarũ. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũtirĩ mwakĩmũigua. Nĩ arĩ na family? My brother nĩ arĩ na family hau mbere, magĩtigana na mũtumia. Koguo akĩũra matiarĩ na mũtumia? Matiarĩ na mũtumia ũcio wake. Alright, hau nĩho ngwendaga kũmenya. Rĩu rĩ, agĩkĩũra na agĩkĩũra. Mbica wĩ nayo? Mbica ndĩ nayo. Alright, ndĩrenda ciagĩrĩirwo tũharũrũkĩrie mbica ĩyo thĩinĩ wa screen ya Kameme TV nĩguo tuone mũcera kũrĩa athire. In the meantime, nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka no kũhũra star 292 hash. Ũmenye rĩu nĩ hĩndĩ nĩ ngũkorwo ngĩhũrĩra mwene itangi rĩa ciringi ngiri 35. Ĩĩ, we ũkuga ũkũrĩgũra mbia cigana? Aya, ndĩrenda ũhũre star 292 hash nĩ ũgũkorwo ũkĩheo mweke wa kũingĩra thoko soko huru. Ũkorwo wĩ mũndũ wĩ very star 292 hash. All right, aya, ehe, rĩu rĩ, mũndũ ũcio ũgwĩtwo, ndĩrenda tũharũrũkĩrio mbica, nĩ njũĩ nĩ tũgũkũharũrũkĩrio ya mũndũ ũgwĩtwo Michael Mũcira. No in the meantime, nyambe ngũririkanie ũrĩa ũgwĩka. We nĩ wĩingĩre thĩinĩ wa thoko, ũrahũra star 292 hash, uge wĩ ũkwenda kũgũra itangi rĩu na mbia cigana. Na rĩu nĩ ihinda rĩa lala salama. Rĩu nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ngĩtangatha the successful bidder, itangi rĩgũthiĩ nau, nĩ ngũkorwo ngiuga nĩ rĩrathiĩ nau. Koguo ndĩrenda ũhũre star 292 hash, rũmĩrĩre mĩtaratara, makinya macio me hau, coke rĩu wĩkĩre pin yaku, ũgũre tigiti waku na ciringi 50. Are we together? Aya, rĩu rĩ, we itangi rĩ ndaiganĩria ngiri 35, we nĩwe ũkuga rĩgũthiĩ kũ na ũkwenda atĩa narĩo, na no rĩ convert mbeca. Aya, mũcĩra nĩwe ũcio wĩ harĩa thutha, nĩ tiwe ũcio? Alright, ndĩrenda warĩrie mũcĩra, ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo, eyumĩrie. My brother Mũcĩra, ndĩ gũkũ kwa njanjo, wĩyumĩrie kũrĩa ũrĩ, tondũ nĩ tũgũcarĩtie mũno mũno mũno, tũgagwetha nginya mathibitarĩ, mocarĩ, borithi ciothe, na tũtirĩ twakuona. My brother, ringwa nĩ thatu kũrĩa ũrĩ. Mũndũ ũngĩkorwo amuonete, atwĩrĩre kũrĩa arĩ, kana atũmane gũkũ kwa Maninyarĩ gwa Kameme. No njokie ngatho mũno, tondũ nĩ tũgiĩkĩte mĩaka mĩingĩ mũno, mĩaka 7. Na my brother, mũndũ ũrĩa oigire nĩ amuonete taũni rĩa mũico, nĩ atwĩrire nĩ onire mũndũ ũhana ta ena depression, tondũ nĩ amuonete taũni ahanĩte ta mũndũ ũtaremenya wega. Koguo mũndũ ũngĩmuona, tafadhali, no njokie ngatho korwo no mũtwĩrĩre kũrĩa arĩ, tondũ nĩ tũthĩnĩte mũno. My brother nĩ matiganĩte na mũtumia, ciana ciake ciĩ nini, na ciana ciake rĩu nĩ nene. Ciana nĩ iracokire, nĩ twaciethire na nĩ tũcionete. My brother Mũcere, onagwo nĩ depression nĩ ũndũ wa ciana ciaku. Ciana ciaku nĩ icokete, koguo no wĩke wega tu. Acoke. Ũke. Alright, reke rĩu Tuonane. Ngũteithie. Mũcĩra, coka na mũciĩ, ciana nĩ ciacokire. Rĩu we wĩyumĩrie ũke, rĩu maũndũ nĩ mega. Mũcĩra, harĩa ũrĩa ĩkorwo nĩ ũratũigua, coka na mũciĩ. Alright, sister ya mũcĩra, ndĩrenda ũcoke na harĩa, na harĩa hena ũngari, na egũkwĩra ũrĩa tũgwĩka, na ndũkagĩe na wasiwasi. Niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũbanga maũndũ macio, githĩ tiguo? Ĩni, na ũngeithanĩrie kũrĩa wanjĩra ũikaraga kũ. Alright, harĩa mwena ũrĩkũ? Ngoragwo Kangemi hau ndemu. Alright. No wĩra ndutagĩra thoko. Thank you. Aya, andũ a thoko ya Kangemi inyuothe nĩ mwageithio nĩ Manyarĩ na mũndũ Catherine wa Ndĩrĩ. Aya, cũcũ, rũga hau hangĩ. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Wakiri wa Kahu, ũranjĩra you lost your brother-in-law Peter Gĩchigithu, pole, son of late Honorable Mwangi Thu. Wow, okay, poleni. On 10th August, mathiko nĩ Tuesday mweri 19th kũrĩa ũndũ gwĩtagwo atĩa, Mwarano Kangarĩ. Oh, pole ciaku ikinyĩre Mrs. Gashingi, his daughters and immediate family. All right, thank you. Rĩu rĩ, tũgĩthiĩte oro wega na mwarimũ Mũcori Jose, nĩ ndakuona na ũroiga we ũrayo ũrĩ o njanjo-inĩ. Cũcũ, rĩu ndĩrenda rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ, wĩtagwo? Njĩtagwo Fresia Mũkami. Fresia Mũkomi, Mũkami. Mũkami, ĩĩ. Ĩĩ, kuma Kikuyu. Kuma harĩa hetagwo Rironi. Kana Ĩĩ, nĩ Gĩkũyũ? Gwitũ Gĩkũyũ. nĩ Kerwa. Kerwa. Na nĩ twarĩ na inyuĩ kũrĩa Rironi. Aya, nĩkĩo ndĩrakĩgweta hau. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Nĩ Joseph Gĩthĩnji. Joseph Gĩthĩnji nĩ mũriũ waku akaigana? Wa gatatũ. Orire rĩ? Orire 2010. 2010. Nĩ wa gũciarwo rĩ? 1991. 1991. Orĩire o kũu? Orire Ngong. Orĩire Ngong. Rĩu rĩ, nĩkĩ ekaga Ngong? Ekĩte ũguo ĩ. Akamba gũthiĩ kũrutwo kothi kũrĩa kũrĩa Rũngai. Arutwo kothi rĩ, ndarwara rĩ, ithe akĩmwĩra ainũke andore. Rĩu we rĩrĩa endire gũcoka rĩ, baba wao akĩgiria acoke. Akĩgiria acoke. No nĩ ambĩrĩirie kũmenya tondũ nĩ andũmĩire hurubarĩ na ithanwa. Rĩu ũndũ ũcio Hurubarũ na ithanwa? Warĩ wĩra wa gũcinĩrĩra? Eh, Okay. welding. Rĩu o athiĩ Ngong akĩnjĩra ndĩmwĩhoere Njire amũhe wĩra. Niĩ ndahũrĩra Njire ngĩcoka Njire nũ? Nĩ mũndũ wa na hau haitũ. Okay. Waikaraga Njire akiuga Ngong. nĩ ekũmũhe wĩra. Ĩhĩ, hĩndĩ ĩyo ndamũheire. Rĩu acokire akĩiya thimũ yakwa, ngĩhũrĩra Njire, akĩmwĩra aroke. Rĩu rĩrĩa arokire rĩ, nĩ ndaiguire nda yagamba hua, ngĩigua ndamaka. Rĩu nĩ acokire agĩũka hĩndĩ ĩno ya 2010, hĩndĩ ĩno twaikagia katiba, kura ya katiba, na agĩikia kura, akĩnjĩra nĩ agoka Ndithemba. Ndiacokire kũmuona rĩngĩ. Nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ. Alright, mũndũ ũgwĩtwo Joseph Githinji worire 2010 na nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ wonekana. Tũtirĩ nĩkĩ gĩa kũrakaririe, no angĩkorwo he ũndũ wa kũrakaririe, we ndũkagĩe na wasiwasi, mamu wanyu e haha. Baba warĩ oho? Baba wao eho, wĩtagwo Jesse Njenga. Alright, baba wanyu nake arĩ oho na andũ anyu othe marĩ oho, na nĩndĩrona andũ mokire, nginya tata wanyu arĩ oho, nĩokire gũgwetha. Alright. Ndĩrenda we ũrathikĩrĩria, we rĩu ndĩrenda, tondũ nĩ ithaa rĩa kũrĩkia, ndĩrenda kũneana itangi. Itangi rĩrĩ nĩ rĩa ciringi 35,000. Ũrĩa ndĩrenda we wĩke, mũndũ ũgwĩtwo Dominic Chano, ũrĩa ndĩrenda we wĩke, Dominic Chano ũiata, ũrĩa ndĩrenda we wĩke, ndĩrenda ũhũre *292#. Rĩu nĩ ũkũheo mweke wa kũingĩra thoko, uge itangi rĩu ũkũrĩgũra na mbeca cigana, na ũrũmĩrĩre makinya, tondũ itangi rĩu rĩ, ũrerwo we kũgweta ũgwete thogora gatagatĩ wa 500 na 2000. No rĩu ũcoke wĩkĩre pin harĩa, nĩ ũgũkorwo ũkĩgũra tigiti ũcio na ciringi 50 wa kũingĩra, na mbeca iria wandĩkire hau, akorwo nĩwe ugĩte iria nini, onokorwo ugĩre ciringi 500 memwe kana 502, ũkĩiyĩra itangi no nginya ũgoka rĩu, tondũ nĩ kũgũra, nĩ auction, no nginya ũkĩrĩhe. Haya, rĩu ndĩrenda ũhũre *292# ũingĩre thoko, maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo. Alright, rĩu rĩ, nyina wa Gĩthĩnji, ndĩrenda warĩrie Gĩthĩnji, ũmwĩre wĩ gũkũ kwa njanjo. Gĩthĩnji witũ, ndagũthaitha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ũngĩtĩkĩra woka nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, nĩ tondũ Kamau wanyu nĩ arahurũkire, rĩu ndĩraikara ndĩ nyike, onokorwo Chege ekuo. Ũngĩgĩũka ndakena tondũ nĩ ngwendete. Twathire tũhĩtanĩtie nawe, no ndakwendete. Ona rĩu ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũcoke, nĩ tondũ nĩ ngwendete. Ũka tũikarage nawe, Gĩthĩnji. Niĩ ndirĩ na wa gũikara nake. Ngai witũ akũrathime nĩ gũgĩũka, nĩ tondũ nĩ ngwendete mũno. Nĩ ndakwendete mũno, Gĩthĩnji. Ona rĩu no ngwendete, ũngĩũka no ngene, tondũ niĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe nĩ marĩa wananjĩkĩra. Koguo ũngĩgĩũka ndanyiha na njokie ngatho nĩ tondũ wa Mwathani. Alright. Gĩthĩnji, coka na mũciĩ. Mamu wanyu kũrĩraga maithori ta maya ti wega. Gĩthĩnji, please, coka na mũciĩ. Kamau waku nyakuire, ndĩratigwo ndĩ wiki nyũmba, onokorwo twĩna Chege, nĩ ndĩraigua ihoru. Ũngĩũka ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai. Ndĩraga ndĩ nyiki ndakũririkana, no ũngĩũka no njokie ngatho na nyihe nĩ ũndũ wa Ngai. Ndagũthaitha ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, Gĩthĩnji, ũcoke nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Tũraga ngũcitaragia na meciria, ndanathiĩ ngĩ ndĩ mũrwaru ngĩnungaga nĩ kaci. Ngai witũ ngũrathime ũgĩũka, nĩ tondũ nĩ ngwendete. Ũka nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Thank you. Tũkinyie hau maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Joseph Gĩthĩnji, agĩkorwo nĩ ũratũigua, mamu wanyu Fresh mũkamie haha, kũratuĩka Kamau wanyu nĩ arahurũkire, ithe tiguo? Rĩu rĩ, we coka na mũciĩ. Ũrĩa wakũrakaririe rĩ, coka na mũciĩ, gũtirĩ ũndũ andũ mataragĩrĩria. Tata wanyu e gũkũ. Tata, wĩ mwega? Nĩ cousin. Nao cousin, cousin, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Alright, cousin yaku e gũkũ, ona mũthuri mũrata wĩtagwo Njaũ wa Ngigĩ, Njaũ wa Ngigĩ kana wa Matha, onake nĩ okire kũrehe mamu wanyu, na mokire na wendo mũnene mũno. Korwo nĩ niĩ we Joseph Gĩthĩnji, no gũcoka na mũciĩ. Ngai amũrathime we cousin. Njaũ wa matha nĩ tondũ wa gũka. Ndĩrenda mume tondũ karaini ũrĩa kaikaire kanjikarĩire ũru mũno. Ningĩoiga mũthenya wa rũciũ twĩna mũndũ wĩtagwo MC Gĩkunga na nĩ tũgacemania nĩ tondũ wa harambee, nĩ tondũ wa mathiko mũthenya wa Wednesday. Mau. Ma mũndũ wĩtagwo MC Gĩkunga. O nĩ ndanyita. MC Gĩkunga. Harambee nĩ rũciũ. Harambee nĩ rũciũ. Harambee nĩ rũciũ. Harambee nĩ rũciũ. MC Gĩkunga ararĩ cambĩki wa Kameme mũno na ararĩ cambĩki wanyu na nĩ ũmwe wa jeshi ĩrĩa ĩtagwo jeshi ya Nũngari nĩ tondũ nĩ makoragwo hena ũndũ magĩtwarana na Nũngari. Koguo harambee nĩ rũciũ. Ũguo harambee nĩ Kũ? rũciũ kũrĩa kwao Kiroe na ĩkambĩrĩria mathaa macio ma thaa 8 tũthiĩ nginya thaa 10. Nĩ ngũmĩtangatha o rĩngĩ. Thengio. Thank you. Nĩ tũgũkena mũno. God bless you. Kabugi na andũ acio angĩ othe marandũmĩte gũkũ mageithĩke na ndĩmere mũno nĩ mageithio mũno nĩ Nũngari na nĩ wega. Aya tũkinyie hau. Na Manyarĩ. Na Thank rĩu you. nake Saimo wa Makagarĩ ũcio nake tũtimũtigaga na thutha, nĩ tũmwendete mũno tondũ nĩwe ũtũrehete nginya gũkũ. Ngai amũrathime mũno. Tũkinyie hau. Thank you. Right, thank you. Rĩu nĩ ũkũndehera andũ acio angĩ rĩu tũthiĩ tũthiĩte tondũ ndĩrona tũtigĩtie o ndagĩka 20 only, 20 only. All right, thank you so much. Na Stacy ũngĩkorwo thaa iria nginyaga tondũ nĩ ngeraga na harĩa andũ aya nĩkĩo wonaga ngĩgeria o ta ũrĩa kũngĩhoteka mũndũ ndakainũke ũguo. Atumia ta acio ũrona haha ũcio makinyire 11 angĩ mokaga rĩngĩ kũrara gũkũ town. All right, rĩu koguo na nĩ njũĩ Ngai no akũmaringĩra kĩama na Ngai no aringĩte ciama cigana ũna. Kansela Gathura aranjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ a Mawingu, Bishop Lucy na wa Eugene na Elder Daniel na andũ othe a Ndumberi Kĩrigo-inĩ na andũ othe a Rockline. Aya, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Faith nake aranjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ othe a kũrĩa Gacoco. Baba wao etagwo John na mũtumia wake wa Lydia othe mageithĩke na tũirĩtu na andũ ao Doris, Lydia, Dan, Kush, Esther na family yothe. Na ngeithi kuma kũrĩa gwĩ Pastor Paul Ndung'u and Mrs Paul, Kingdom Pillars Mirama. Na mheshimiwa Koimbũri wa Juja ũgeithĩke mũno. Ngũgĩ Isaac ekũrĩa Mambatha, Sami Kagathi kũrĩa Limuru na Nyanjui. Thank you. Rĩu rĩ ũhoro wanyu. Thank you. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo Stacy ona rĩu nĩ tũgũkĩona wona andũ ta maikarĩte haha ũkamenya atĩrĩrĩ Ngai nĩ aringĩte kĩama thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo na andũ aya wega wao twamarĩria ndũgecirie mati, you know, they are digital, nĩ maiguaga na maigua tũkĩaria haha rĩ nĩ maiguaga makona enyewe acha tu nirudi. Na nĩkĩo ũrahitha njũru yaku na ĩ sawa? Nĩ mũndũ ũrakwĩrire nĩ njũru? Nĩ ciugo itũmaga. By the way, nĩ mũndũ kaũndũ kinya ka depression kanjagĩrĩria na ciugo cia mũndũ ũmwe. Akwĩra nyamũ icio ciaku ciambũkĩte ũru mũno. Ihana ta kũrateremagwo nĩ mbũri. Ehe rĩu mũndũ akoiga ũguo. Rĩu na rĩngĩ no kũmĩkia kũmĩka gĩfan. No rĩu ũndũ ũcio ũkawoya na rĩu ũkambĩrĩria kuona ketarĩ njega ketarĩ na nĩ njega. Yes. Na mũndũ ũrakwĩrĩte ti njega rĩ ndagĩgũthondekithia. Nĩ ti wega? All right, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Alex Jamii Pishori Rais na nĩwona thimũ yake ĩreyandĩka atĩa? Christine Auntie. Nĩ tũgũgĩka atĩa? Stacy ũkũragia he kaũndũ ũkũragia. Ũrorio nĩ Stacy kũrĩa ũrĩ tondũ thimũ ĩno ti yaku na ĩrĩa ĩratũma nayo yandĩkĩte Christine Auntie. No reke tũkĩgeithie jeshi ya Jamii Pishori Millers Mwea na ũmenye mweri 30 nĩ ngoka harĩa VI hena tũgatwara mũndũ ũgwĩtwo Tom ũthoni wake. Na ũmũthĩ ndoima haha nĩ ngũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo atĩa? Mwena wa kũrĩa Gĩthũngũri. Nĩ ndĩrathiĩ kuo Kĩcũngũli. Nĩ ngũthiĩ kũrĩa Gĩthũngũri. I'll be emceeing kĩrĩa kĩrĩ gĩgwĩtwo ngurario kũu kũrĩa mwena wĩgiĩ Gĩthũngũri. So Manyari and the Band International nĩ tũragĩire na mũ Congolese ũmwe rĩu nĩ ũndũ wa ngita no nĩoĩ Gĩkũyũ. Tondũ ahikĩtie mũirĩtu ũretwo Waithĩra. Rĩu tũgũkorwo twĩ kũu Rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire. Naguo gĩtoero rũciũ arĩa na hetagwo atĩa? Park and chill. Harĩa hetagwo atĩa? Cape Dutch. All right. Rĩu ũguo nĩguo gũgĩikaire. Rĩu koguo ndoima haha nĩ ngũthiĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. I'll be MCing an event. Na ũngĩkenda MC professional mũhoreru, ũkaria na Manya na Manyare and the band, na no tũra train Stacy. Rĩu rĩera ũkorwo ningĩ wĩ MC mũhiũ mũno. Nĩtiguo? Right. Rĩu rĩ, mwĩ mwega nyina wa kairĩtu? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Nĩ mwega mũno. Andũ aya twĩ nao haha thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya njanjo, na nyambe ũririkane ndĩrenda ũhũre star 292 hash, ũgũkorwo ũkĩheo mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa thoko, uge itangi rĩu rĩa ngiri 35 ũkũgũra na mbia, ũkwenda kũrĩgũra na mbia cigana. Star 230 293 hash, star 292 hash. Alright, na nĩ ndona o mũthuri nake oro woka, na no wega. Nyina wa kairĩtu? Ĩĩ. Ũyũ wĩ haha thutha nũ? Ũyũ nĩ bishop wakwa. Nĩ bishop waku? Alright, bishop, Jesu ainĩrwo. Wathani arogocwo. Amen. Ndĩrenda ũhorere oro hau. Andũ aya nĩ ng'ondu ciaku? Ĩĩ. Alright, thank you. Rĩu rĩ, nyina wa kairĩtu? Yes. Nĩ wokĩte haha? Ĩĩ. Wokĩte mweri cigana? Mweri 2 August. Mweri 2 August. Na ũgĩũka na nĩ warĩraga mũno nĩ tondũ wa kairĩtu. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Alice Muthoni. Alice Muthoni. Eh. Alice Muthoni warĩ gũkũ mweri 2, nĩ ndona rekondi ciakwa. Alice Muthoni. Alice Muthoni. Nĩkĩo ũtarĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa ĩ nĩ ndakuona. Alice Muthoni from Dagoretti. Na ũkĩte gwetha kairĩtu getagwo Mary Ann Wanjiru Gĩthaiga. Yes. Karĩa gagũciarwo 2010 September. September. Na nĩkĩ wokĩte kuga? Ndokĩte kuga mwana wakwa nĩ orĩte. Ĩĩ. Na orĩte mweri ũrĩkũ? Orĩte mweri 25 July. Nĩkĩ mwekanĩte? O kũhĩngĩcana hau nyũmba hanini. Gwathiĩte atĩa? Agoka ũguo tũkahĩngĩcana. Akarakara. Akauma agathiĩ. All right. Kairĩtu kau gaku atĩ gegwĩtwo? Miriam. Miriam. All right. Miriam. Sasa. Uko na microphone? Aya, kana microphone eh. Uko aje? Niko poa. Asa huyu ni nani kwako? Mom. Huyu ni mom. Wewe ndio first born? Second. Second born. First born ako? University. University. Anaitwa nani? Anthony. Anthony. We ako na miaka mingapi? 20. 20. Haya. Sasa anafanya course gani? Nimesahau. Umesahau. Wewe unataka kufanya course gani? Tourism. Nyita microphone wega tondu riu ni ugutuika mutongoria. Wenda gwika ki? Tourism. Tourism. Na niwe riu ugakorwo wi tour guide wa mbere na maundu macio mangi wa mbere mukurino. Nĩ tiguo? Ũguo nĩguo gũgĩikaire. Rĩu rĩ, nĩkĩ gĩa kũrakarĩtie? Tulikosana hapo na mom, nikajam nikaenda. Ukaenda, ulienda wapi? Nenda Kikuyu kwanza. Kwa nani? Hapo nilala kwa hoteli. Kwa hoteli? Kwani ulikuwa na doza kulala kwa hoteli? Niko hapo tu, hapo kwa stage ni ya 24. Wamahũrire gĩthweri kĩrĩkũ? Rĩu rĩ, wamerire atĩa? Nilikuwa naenda safari, nikakwama katikati. Hiyo ndio Kiswahili yenye uliwapiga? Alafu wakakuonea huruma, si ndio? Walikupatia chakula? Kai. Matiakwĩrire kĩndũ ndweyarĩrĩirie? Ndweyarĩrĩirie? Wona waheo ha kũrara, hau hangĩ ndaugire nitajisort baadaye. Okay. Na ulikuwa na pesa? Nilikuwa na 30 bob. 30 bob. Ulikuwa umetoa wapi? Hiyo nilikuwa nimesave tu hapo. Za mukuru? Okay, na rĩu wendaga gũthiĩ kũ? Niĩ? O harĩa ngarũgamĩra. O harĩa ũkarũgamĩra? Na rĩu ngũrie kĩũria rĩ. Nĩ kũhũrwo wahũrĩtwo nĩ mũkũrũ? Aha. Kugombezana hapo hivyo. Kumbe hata hakukuwa na vita. Na nĩguo ithuĩ twakĩhũragwo Alice? Anyway, rĩu rĩ Eh. tunashukuru Mungu umerudi. Rĩu rĩ Eh. ũrona atĩa? To gũthoma. Nĩ ũkwenda gũthoma? Niĩ ndĩrenda ũnjĩre haha ũmũthĩ, ũnjĩre nĩ ũkwenda gũthoma. Eh. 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 Koguo piũ piũ piũ, tondũ ngwĩrire ũkorwo wĩ frank, ũnjĩre ũrĩa ũrenda. Nĩ ũrenda gũthoma? Eh. Haya, wendaga na nĩ waigua rĩu ũrenda gwĩka kosi ĩyo wanjĩra? Eh. Tourism. Eh. Ĩĩ, rĩu tũgũkĩona no nginya ũkĩrĩkie wĩ grade 9 ũthiĩ kĩ? Senior. Senior. Eh. Senior ũrathoma mĩaka igana? 3. O ũguo tu? Eh. Ah, ko nĩ niĩ we no gũcoka nĩ ndũragĩcoka? Eh. Nĩ twaiguana ũguo? Eh. Promise? I promise. Aya, rĩu rĩ Eh. andũ nĩ mahĩtanagia na kitu moja. Mamako anafanya kazi gani? Vibarua. Za kufanya nini? Kũhũra nguo na kũrĩma. Kũhũra nguo na kũrĩma? Eh. Eh, na baba yenu? Ni huku kwa mjengo hivi. Kwa mjei? Eh. Na si unaona wanajaribu? Eh. Wanajifinyilia. Rĩu rĩ, unajua kuna watu ambao wanawashambia makoiga ĩ haya matirĩ kĩndũ githĩ ndũhe andũ moigaga ũguo. Eh. Mi nataka sasa ujikaze ũgatuĩka wa kũmaconorithia, githĩ tiguo? Eh. Ũthome, brother yaku arĩkie, mũkaiga andũ aciari anyu wega. Ũrona atĩa? Eh. Unaonaje? Na mtu ajamjam hivyo, unaona mũciari no nginya akũnegenie nĩkĩ? Okay, wanegenagerio nĩkĩ? Wanegenagerio kĩ? Hau rĩrĩ nĩ mwana wahĩtĩirie. Ehe. Nikachukua kitu ilikuwa alikuwa na kitu yangu nikamnyaganya. Kitu gani? Socks. Nikamnyaganya. Eme no mwana akĩambia kũrĩra. Mama oka agĩciria ndamũhũra. Ah, njĩra ũhoro wa ma Alice, nĩ wamũhũrire? Ũramũikanirie hanini? Eh. Eh. Kidogo, si ndio? Eh. Na kumchuna kidogo hiyo tu, eh? Eh. Nake akĩona tarĩ ũndũ mũnene agĩkiugĩrĩria. Tũmũkobi twarĩ tũigana? Tũkobi twarĩ tũigana? Njĩra tu, Alice. Ni miliani. Kĩrĩa we kĩrĩa Marian, njĩra twarĩ tũigana, tũkobi twarĩ tũigana? Ndiatarire. Ũrangenia tondũ wĩ open. Ndwatarire tũkobi twarĩ tũigana i? Eh. Aya, sasa rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ĩ. Eh. Rĩu niĩ twerana ũcoke thukuru, githĩ tiguo? Eh. Hebu mwambie utasoma. Mi nitasoma. Utasoma kabisa. Eh. Na utanisumbua tena. Akusumbua. Aya. Na mimi nitakusomesha mahali Mungu ataniwezesha. Thank you. Ndati hega. Rĩu niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ, nĩ matũmagĩrwo success, nĩ mũtũmagĩrwo? Yes. Menye nĩ tũgagũtũmĩra kuma gũkũ kwa njanjo twĩna nginya nũngari, nĩ tiguo? Eh. Na rĩu ningĩ graduation nĩ tũgagĩũka. Sasa tumekuwa mabe Mabeshte. na rĩu waririkana, waigua tokũra ũkaririkana sisi ni mabe. Mabeshte. Ndũkore nĩguo? Eh. Si ndio? Eh. Kũrĩa tũrĩ. Eh? Agacoka na kũu agoka gũkũ. Nĩ tiguo? Haya, rĩu ndĩrenda wĩrĩre mũkũrũ rĩu mwĩre, ndĩrenda mũ apologize mwĩre hau githĩ ndwakĩtie mũ apologize. Ah, mam, najua nilikosea kutoka bila kusema. Ulikuwa unalia, ulikuwa unanitafuta. Ni pole, nisamehe. Nimekusamehe. Na utarudia? Ah, sitarudia. Basi. Na mam, nakupenda sana. Ah, we kwaja rĩu wĩ kairĩtu kega rĩu we. Sasa hiyo kadi tutatuma. Nenda mume tondũ rĩu hena kariboti kangĩ rĩu ke hau ũguo. Lakini sasa uambie mabeshte, wewe ni beshte ya Manyare na Nonga? Na ulikuwa kwa Kame? Bas. Nĩ tiguo? Mũtungatĩri Ngai akũrathime. Ũthiĩ na mbere na kũhoera andũ aya. Thengio na inyuĩ Kameme, mwathani amũrathime. Amen. Wĩra mwega mũtũrutĩire. Amen. Asanteni sana. Alright, nguona tũteng'eretio nĩ mathaa maitũ mũno mũno mũno, na gĩkĩ no kĩama kĩngĩ kĩhanĩkĩte mũndũ gwĩtwo Stacy. Maya nĩmo maũndũ marĩa mahanĩkaga behind the scene mũthenya tũtarĩ tũrakinya mũthenya wa Saturday, maũndũ marĩa tũrutaga makahanĩka. Ũcio mwana nĩonekire rĩu nake, rĩu nake wĩ haha nĩonekete, na ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa thoko ũhũre star 292 hash, star 292 hash, ũkũheo mweke wa kũingĩra thoko uge ũkũgũra itangi rĩu na mbeca cigana. Alright, rĩu ũyũ ngwĩciria nĩwe tũgũkorwo tũkĩrĩkia nake wa mũico rĩu. Rĩu haya, rehe ũcio ũngĩ onake aikare oro gũkũ. Mũrehe aikare oro gũkũ. Rĩu nyina wa andũ wĩ mwega? Ũhoro waku? Wakwa ti mũru. Rĩu rĩ, ũyũ nake okĩte gwetha mwana wake, githĩ tiguo? Ĩĩ, ndokĩte gũcaria mwana. Okĩte gwetha mwana wake gũkũ kwa Njanjo, na rĩu mwana nĩ onekanĩte, githĩ tiwe ũyũ? Ĩĩ, nĩwe ũyũ. Ĩĩ, etagwo atĩa? Etagwo Gavin Mwangi. Gavin? Yes. Nĩ aje? Poa sana. Eh. Okay. Rĩu rĩ, atĩ worĩte ũgathiĩ kũ? Nairobi. Nairobi? Eh. Ĩĩ. Rĩu nyina wa Gavin? Ĩĩ. Ũyũ nĩ akoragwo na kawathe o kanini. Ndirĩ ndona, no rĩngĩ nĩ gũikara rĩngĩ rĩu yani e mũhoreri kaũndũ. Ĩĩ, akoneka rĩngĩ ta hena kaũndũ rĩngĩ aikara rĩngĩ ũkona nĩ aikara ageciria. Gacoka athiĩ harĩ rika rĩake rĩngĩ nĩ ekwaria nao ũguo, no e ika rĩngĩ akoneka nĩ mũndũ ũrĩa aikara. All right, Gavin. Yes. Rĩu worĩte nĩkĩ? Sikutaka. Anyway, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Na kumanagia na rĩu ũguo ndikwenda ũre. Na nĩ ngwenda tũikare tũkĩaranagĩria through your mom. Wanjĩrire wendaga gwĩka kothi ĩrĩkũ? Welding and fabrication. Huh? Welding and fabrication. Welding and fabrication. Yes. Nĩ ũrĩ wambĩrĩria? Nĩ wambĩrĩirie? Ũrutagĩra ha? Ndigĩtie hanini kĩrĩa ndĩkie. Gũthoma ũthomagĩra kũ? Thika Technical. Yes, rĩu ndĩrenda we warĩkia maũndũ macio. Rĩu gũke twethe wĩra. Twĩ hamwe? All right. Na rĩu rĩ, no worĩte nĩkĩ? Nilikuwa anyway, maũndũ macio rĩ, nĩ tũtigane namo, tũcokerie Ngai ngatho. Na Gavin, rĩu ndĩrenda ũcoke mwena ũrĩa, na nĩ ngwenda ũtige details tondũ ũyũ arĩkia, nĩ ngwenda tũbangane tũmenye nĩ atĩa. Na rĩngĩ hoya hanini ĩ. No ĩkwo counseling tondũ raniĩ. Na rĩu na hau. Na hau ndagũtũma. Na hau ndagũtũma rĩ, nĩho rĩu ũgũkora wagathura. Ũcio nĩ counselor. Okay, thank you. Na twĩna good good era mume rĩu. Twĩna mwanake wĩ haha na Gavin, ndenda ume rĩu. In short, mũthenya wa ũmũthĩ twĩna very successful stories cia kairĩtu kau gegwĩtwo ka mũtumia ũcio ũgwĩtwo Alice, na rĩu twĩna ũyũ ũngĩ wa kau gegwĩtwo Mary Ann Wanjirũ, na rĩu twĩna Gavin, Gavin nake nĩonekire, na twĩna mwanake jambo Steven. Yeah. Sasa poa sana. Uko aje? Niko fiti. Uko fiti? Sasa nilikuwa nakutafuta. Ndio sasa tujue maneno iko namna gani. Sasa your sister anaitwa nani? Mary Katiti. Mary Katiti. Yeah. All right, Mary Katiti. Yeah. Ako wapi? Ako Saudi Arabia. Ako Saudi Arabia. Yeah. All right. Mũndũ gwĩtwo ndongaria acio angĩ me neke atĩ mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Wanyoro anjĩra ngũgeithie na ngeithie Stacy gĩthũngũri kĩa Wairera, anjĩra karibu gĩthũngũri kĩa Wairera. Ndakinya harĩa kwa Michael ngwĩciria ndĩrathiĩ na njĩra ĩyo ya tĩri ndĩrarikana nĩ njĩrire DJ Moz anjĩre nĩ ha tũrathiĩ. Nĩguo nĩguo. Yes, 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 yes. All right. Sasa, yeah. Wewe ndio mdogo kuliko Katiti? Yeah, mimi ndo last born. Wewe ndio last born. Baba alikuwa anaitwa nani? Kennedy Mwangi. Kennedy Mwangi. Yeah. Sasa wewe ushawahi waona? No, but ni ile flashback ya kitambo ile tu. Flashback ya kitambo. Yeah. All right, that's very good. Yeah. Mama aliaga. Yeah. Na shosho? Shosho pia aliaga when I was in form 3. In form 3. Yeah. Sasa kutoka hapo nani alikusomesha? Tuseme tu ni manema tu ya Mungu tu. Mhm. Yeah. Cause nilikuwa najaza basari, nikijaza basari Mungu ananisaidia zinakuja mpaka nikamaliza shule. Mpaka ukamaliza shule. Yeah. Uliendelea after form 4? No, sikuendelea after form 4. Sasa unafanyanga nini? So nafanya tu biashara. Biashara? Yeah. Unakazana kabisa? Yeah. All right. Yeah. Eh, sasa Mwangi babako kwao ilikuwa Murang'a ama Ya, ilikuwa wapi? nilikuwa naambiwa na shushu yetu ilikuwa Murang'a. Ungependa kujua kwao na kujua watu wao na kama you know such things. Anyway, Na tuliongea na your sister Yeah. na kupoa. Mliongea na mmeongea na yeye of late? Yeah, tumeongea naye of late. All right. Sasa babako unajua watu wao kuna all right. So today I want to introduce you because on Saturday hatungeweza kupatana na wewe but tuliongea na sister yako. Today I want to introduce you to a very important person mwenye amekuwa akiwatafuta tangia wakiwa mkiwa wadogo na ebu nani Mwangangi. Steven. Aya, Steven, nataka usimame. Kuna madam ako hapo hivyo hapo nyuma. Unaona huyo? Yes. Ningependa umsalimie huyu madam ako hapa hivi. Kwĩragwo thakame nĩ nditũ gũkĩra maĩ rĩu nĩ mwanake ũcio no mũndũrũme nowe ũkĩgeretie rĩu nĩ ahoteka but nĩ ndĩrendaga kũrĩkia ũndũ ũcio ndendaga kũrĩkĩrĩria bamĩrĩ ĩyo ĩmenyane rĩu mwanake ũcio amenye kwao sister ya Mwangi amenye ciana cia Mwangi sister ya Mwangi wĩ mwega. Rĩu rĩ ngwendaga your brother mwana wake etagwo atĩa? Akiuma gwitũ etagwo Steven Mũrĩu. Acoka athi kwao agĩcenjio athiĩ na mamu wao agĩcenjio rĩtwa agĩtwo Steven Mwangangi. Steven Mwangangi. All right. Ũyũ nĩ Ũyũ nĩ my daughter. Nĩ kairĩtu gaku? Nako gokire gũcaria cousin? Ĩĩ. All right. Rĩu rĩ Mwangangi nataka usalimie huyu ni sister ya your dad na amekuwa akikutafuta na you are in good hands. Sasa huwezi teseka akiwa hapo and you have a cousin. Huyu cousin ako cousin wĩtagwo atĩa? Mary Wanjikũ e haha. Wĩna cousin Mary Wanjikũ na ũkũmwĩra atĩa tata? Tata, ũkwĩra mwanake ũcio atĩa? Niĩ ngũmwĩra Mwĩre no mwĩre. Ndĩrenda kũmwĩra nĩ ndĩmwendete mũno na ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩona kĩa bata tawe tondũ rĩu nĩ ndona brother yakwa na ndũrĩte ndĩmethete nĩ ũyũ. Nĩ ũrĩ brother angĩ? Niĩ ndĩ brothers no nĩ aria Ti baba. acio ndĩroria we nĩ ũrĩ brother ya mamu Niĩ wanyu? ndirĩ brother ũngĩ. Koguo arĩ o ũmwe tu Mwangi? Arĩ o ũmwe mwanake. Na rĩu ũyũ wanjĩra ahana o Mwangi. Ĩĩ kwanja rĩu copyright. Copyright ya Mwangi. Rĩu nĩ wakena? Mũno mũno. Rũgendo nĩ twarĩkĩrĩrio wega? Ngai nĩ mwĩhokeku Ĩĩ. maũndũ-inĩ mothe. Rĩu rĩ thĩ ndũgũkĩreka akĩmenye mũciĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Yes, rĩu rĩ ithuĩ nĩ twarĩkia tondũ nĩ ndona nĩ twarahĩtũkia na ndagĩka 2 na gũkũ nĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũkio na ndagĩka 1. Ithuĩ nĩ twarĩkia wĩra ũrĩa watũheire. Na nĩ tũgũchanjĩte na ndururu? Aca. All right, we do it free of Ngai charge. amũrathime. Amen. Until next time, tũcemanie mũthenya wa Saturday nĩ ũndũ wa episode ĩngĩ ya tabarĩra ya Njanjo. God bless you so much. See you next time. Kameme.